Muthia thutha wa kuhamurithio kuma guku bururi-ini akirikana ari kuo mugaru na watho mutongoria wa gikundi gikire mukana KNRM Miguna ni arakinyire bururi-ini wa Canada. Na thutha wa gukinya mucii wa Amsterdam, Miguna ni aracitirithirie ati no eguthitanga thirikari iguru wa kire ugite ni kwagirwo kiene. It will happen. These people are going down faster than you can believe. Oho akiuga borithi ni mamwagagirie ihinda-ini riria aikitio ngono undu uria ugite ni eguthitanga. Muthenya wa keri kiumia-ini giki jaji wa igoti nene Ruka Kimaru ni ahitukirie ati Miguna ari na kihoto gia guthitanga thirikari agikorwo ni anyamaririo. The constitution is very clear. You cannot cancel, you cannot invalidate citizenship by birth. Miguna athitangirwo mahitia ma gutabania mwihito wa kuonera mutongoria wa NASA Raila Odinga ta mutongoria wa muingi. Giribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.